Kenya makoretwo makiririra kambuni ya thitima kumana na thogora wa iguru wacio, amwe ao makiuga marihagio mbeca nyingi gukira mahuthiro mao. Gukiri uguo, ruhonge rwa DCI ni rwambikire uthuthuria wa njama ici. Kuringana na marua maya, kuri aruti a wira a kambuni ino aria makoretwo makiruta wira wa kwendia tokeni cia Google na kuongerera biro cia ahuthiri amwe a thitima na guteithĩrĩria aria angĩ kunyihia biro ciao, mbeca icio iticokaga gukinyira kambuni ino. Ekwirwo anene njama-ini ino ni hamwe na Titus Kitavi, uria ni murugamiriri wa ruhonge rwa ICT, Ambrose Lemaon, uria ni murugamiriri wa ruhonge rwa mbeca, Benjamin Mwoki, uria ni murugamiriri wa waraniria, na Philip Mwai, uria ni murugamiriri wa ruhonge rwa mitambo kambuni-ini ino. Ruhonge rwa DCI ni rurethana na aruti a wira a Kenya Power aria magwetetwo riboti-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Waweru.